Nĩguo. Mũbango wa thirikari kũnyagia sanitizers hatarĩ marĩhi kũrigĩrĩria mũrimũ wa COVID-19 ũgĩetagĩrĩrwo gũkinyanĩra. Onjoria thoko-inĩ ya Kĩrũgũya nĩ maroria thirikari ya kaunti kũmateithĩrĩria kũiga mĩtaratara ya ũtheru thoko-inĩ ya Kĩrũgũya kũrigĩrĩria gũtherema kwa homa ya COVID-19. Wakinya gũkũ mũndũ nĩ arerwo no nginya wĩthambe moko na wĩthambe na maĩ marĩa ikũrũka ti maĩ nĩ maĩ ma gũikũrũka o ta ũrĩa tũratarĩrio. Twacoka twoka kũgũra ona tũtirarĩba na mbeca cash, tũrarĩba na M-Pesa. Koguo twagiriganie na ũndũ ũcio wa ignorance na tũkiuga nĩgetha thirikari itũ ĩgĩũka gũtwĩkĩra ũndũ rĩ, ithuĩ tũkorwo twĩjikingĩte ithuĩ enyewe na tũjikinge customer citũ tondũ nĩ tũmendete na nĩ twendete ũtheru kũringana na ũrĩa kũrerwo ũhoro wa virus ĩno. Aya nĩ mageretie kwĩyũkĩrĩria na kwĩgũrĩra matangi ma maĩ, ĩndĩ ũnyihu wa thabuni na matangi ma maĩ nĩ mũhĩnga ũmwe ũragomera ũingĩ wa andũ arĩa maronjorithia thoko-inĩ ĩno. Ithuĩ tũrĩ andũ a thoko nĩ tũranyitanire tondũ nĩ tũĩ rũrigi rwetagĩrĩria mũkwa, tũragũra tũnyamũ twa gwĩtha matangi mana ma gwĩthambĩra, ti matangi nĩ kanyamũ ga gwĩthambĩra maĩ na tũragũra na rĩu twĩnamo kĩrĩa thoko, kĩrĩa thoko inya, ngĩti inya. No rĩu kĩrĩa tũĩ kĩngĩkwo ũndũ mũnene nĩ twĩ gavana witũ wa igũrũ no eke ũndũ mũnene gũkĩra ithuĩ andũ a thoko twĩkĩte. Onjoria aya maugĩte atĩ ũtheru nĩguo moereire na njĩra nene gũkũ ona biacara ĩkĩonekanaga kũinama kumana na ũnyihu wa agũri. No nginya twĩgitĩre tũtikarware tondũ ona thirikari nĩ ĩratwĩra kĩingĩ tũikare tũkĩthambaga moko na gũtĩ ngeithi tũkĩithanagia o cia kĩra cia rĩera-inĩ. Tondũ nĩ andũ maingĩ maroka thĩinĩ wa kĩrĩa wa thoko ĩno, kwĩna andũ maumĩte marakorwo maumĩte kũndũ kũraihu, ndũramenya mũndũ kũrĩa aumĩte ĩ egũthiĩte akĩithania nau. No rĩu tondũ nĩ mũndũ ũcio ũtheru wĩ gũkũ ĩ, mũndũ ũcio akethamba moko ĩ, nĩwona ndangĩreta mĩrimũ. Ũkĩgũra kana kwendia kĩndũ thoko-inĩ ĩno ũrendekana gũkorwo wĩthambĩte moko na thutha ũcio onjoria magũtara gũkorwo ũgĩthamba thutha ũcio thutha wa ũcenjania wa mbeca baribari iria ingĩkorwo ikuĩte virus ici. Thirikari ya igũrũ no ĩke wega nĩ gũtũgũrĩra matangi na mathabuni, namo matuonie nĩ mwaya, matwĩre nĩ matangi nĩ mwaya, no matigatũgũrĩre na kanua macoke mbeca icio tũtiũĩ kũrĩa ikũthiĩ. No ndũĩ no makiuge na kanua twage mbeca icio na twage kĩ, twage umithio ũcio. Koguo matwĩre matangi nĩ mwaya, thabuni nĩguo ũyũ, ici nĩcio mbeca cianyu ciĩkĩte ũna na ũna na ũna na ũna. Thirikari ĩrĩ na mũbango wa kwanjia kũhuhĩra kũndũ kũrĩa kũrĩ hũthĩra ya ũingĩ wa andũ, mũingĩ ũkĩũrio hĩndĩ ciothe ũikarage ũkĩrũmagĩrĩra mwerekera ũrĩa ũrarutwo nĩ thirikari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Gũtirĩ mũrĩa ndokaga gũkũ na mũtangĩmuona oro ũguo.